Nyo aji neire. Gore kia ke aterine otangu anamoku ne umbege kenoge aku hotage gogoku mia. Augire dawa icioni arekia ke hage ake terine taguo deboku na dare aranywa dawa kuma rira twana ira ciana ciake. Amen. Na mudhuri uyu kujani sande amukupata chance ya kusalimia shosho. Ye nekuo. Adwaya niyo marakuwa ile ciana ciaku. Miaka ena. Abotes abavita ciana. Si. Watoto wa shosho kujani hapa. Nanoko wa ehida jokia gado. E, watoto wa shosho wote wawili wakuje hapa. Mmoja anaitwa oh, ajaandika majina lakini wako hapa. Wapi msichana huyu wa shosho? Na kijana. Hello, Rachel, Rachel. Rachelo. Rachel. Rachel Wamboi. Na huyo kijana mwingine? Maxwell Mudhe. Maxwell Mudhe. Maxwell. Maxwell. Maxwell Mudhe Kiengei. Ikuja hapa. So kia gado susu. Mwadhani agoso. Mwadhani agoso mono. Rogano rwakwa no rwandikirwo kabuku ndironire kaigana oguo getagwo dictionary na rutingeiganira hau reketu ngwire ugeithie mundu uria wi hakuhe nake no mwire ti ngeithi ni ngatho cia cucu ni to ni munyitireire ni munyitireire kurera ciana ici mutingemenya maundu maria mwikite no ngai ni oi ngai ni uria mwikite gutigwana ciana ta ici ona dio e kati woka mweneke getagwo akwa ape yo mwingine akwa ape akuje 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 ndio muone ile kazi mnafanya na ile kazi Mungu amewapea mfanye dokira ko dena dena leke juge tutone da heo hida na jetagwo ngai akajeheria ngathi kioro ngakorwo ni jagire tugacamania na sikoja akajira ni ugwethagwo dire doneka nigetha ngai oneke ciana ici ikiringirwo kiama ndingiahotire gukira haria ndari to ndari murwaru muno ingiokirire ingiagwire haha ni kumaka ni ndamakire na mbere iyo riria andu mwaheagwo twaragia uhoro wa cukuru akajira cucu wethe tubeca tunini na niĩ tunini tucie ndarutirie ndwari hau ni kumaka tondu ndiarĩ onake ndambĩrĩirie kũmaka ngagwa thĩ ciana ici ingĩheana rũgano rwakwa nĩ moĩ ũrĩa nĩwe mũkũrũ nĩ ararĩkirio form 4 ũyũ nĩwe arathiĩ cukuru no ũyũ arathiĩ junior secondary kũrĩhĩra junior secondary na kũrĩhĩra ũrĩa rĩ ndĩramakire mũno no ngai nĩ mwega to nĩ mwagĩrĩru na nĩ anjĩkĩte maũndũ ma magegania nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa bishop kũnjĩtĩkĩra gwĩtĩkĩrĩka ti kĩndũ kĩnini ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa moko-inĩ marĩa ndagũire ma ndũng'ũ ndangĩmenya ũrĩa njiguaga twĩ na ciana ciakwa ndĩracokia ngatho ona nĩ gũkoraga ciko harĩa nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nene mũno nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ ndimũhĩti my brother ndĩna brother na itingĩndeithia na mũtumia wake mena kana kao mangĩigĩra mbia mena maũndũ mao mangĩka na mbeca no maretĩkĩra tu kũne ciande ciao ndĩrĩ ho ndĩrĩre hau thank you ona nĩ tondũ wa ikũmbĩ rĩrĩa ndaheirwo rũtha ngĩũka gũkũ ciana ici ciahunyũkĩte mũno rekei njarie ma no unyo nĩ ũguo ĩ na nguo ĩno ndĩnayo nĩ ya matatũ ti ya makĩria maũguo no wone ta itarĩ na thĩna nĩ tondũ ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia nĩ ngenete nĩ ngai ũyũ hũraga thimũ ngera ndũng'ũ ndirĩ mbia hitho rĩrĩ ithĩnje ngamwĩra ndirĩ mbia akandũmĩra rĩrĩ ngĩrĩ na njereri ndĩrenda gũthĩnjwo ndĩmũhũragĩra ndĩ thibitarĩ njagire gĩa kũrĩha ndanjokagĩria no mbia ndũmagĩra ngarĩha thibitarĩ maũndũ marĩa nyoneire gũkũ ndingĩhota gũtarĩria ngai witũ ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ mũthuri ũyũ ndamũĩ tene mwanake nĩ ndendete gũthiĩ mũno rĩrĩa arĩ MC ũhiki-inĩ wake tondũ nĩ ahotaga gũgũcongoa ũgacenjia ũrĩa wana ndioĩ agakinya haha akinyĩte no ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ amwambararĩtie ingĩmũhe rũgano rwakwa gwĩciria gũkũ
kwe utire mwodo utage menya ruga noro wakwa ni kurea umwe ujoe uria ngai adutira kurea na maithori maingi muno ta uria murarugamirie muthuri ha muramuhe darutirwo ndina thina muingi muno nyina waya akwa ngikorwo na thina muingi muno wa kuriha nyumba ngai ajoire kindayaya akindwara kwi mundu utajoe nginya ritwa akinjira uka ndukurerera ciana ici ringi nyumba ya gukombora ndakuhe haha na rucio ni ngagwakira nyumba ya kurerera ciana ici ũguo nĩguo ngai anjĩkĩte we nawe he mwanake ũraugire atĩrĩrĩ ĩgithĩ ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ĩgithĩ wakirĩte ũnyonie wetereri eterera ngai na ngai ti mũndeni mungu si mũndeni ngai ndarĩ thiirĩ wa mũndũ kĩrĩa ũhandaga haha no mũhaka ũkagetha mwana ta ũyũ wanararia na kamũtu na mũhuko na sadaka yaku no mũhaka ũkagetha nĩ tondũ ngai nĩ ngai arũci nĩ hũrire ngoro mũno toguo ndahũrĩte ngĩũka ngĩkora bishop ngĩmenya ũyũ niĩ ndigũkua ngũkuĩra haha mbere yake ngĩcirekia hau na kene pasta mũrĩithia oere nĩ ndainũkire ndĩ mwega njokie ngatho nĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ wanaruta ci mũtikone tarĩ wĩra wa tũhũ kĩrĩa ũrahanda ona wakorwo na mĩaka ta yakwa ngwenda ũgethe o rĩu tene nĩgetha ũrĩe matunda mega ngai wa muoyo wa mũrathi amen ngai wa muoyo wa mũrathi ndirĩ ndarũgama haha ngĩtagwo ngakorwo ndinaigua ciana igoka ndiũĩ kĩrĩa ngai endaga endaga ndigegoce njuge nĩ niĩ endaga egocithie ngumo no ũgoci icokerere jehova harĩa njikarĩte njĩtagwo cũcũ wa kasarani gũkũ gũtingĩaga mũndũ ũĩ kũrĩa ndaumire na thĩna ũrĩa ndarĩ naguo nĩgetha heo gĩikaro wa ciana ici 2021 ndarĩ na thĩna ngĩũka haha ndionaga ngĩkora ndũng'ũ ngĩmũmenera kĩũga kĩu gĩake ũguo rĩ ti mũndũ ũmwe ũmũmenaga twaria nake rĩ ndahũtie mũno reke njarie ma na ndikũmaka nĩ arĩa me mũrĩmo makĩigua nĩ ndahũtie mũno na maitho nĩ mambĩrĩirie kũrega kuona ndatinangagia tũnyeni ngĩremwo nĩ gũtinangia tũnyeni tũu niĩ ndĩ wa twana tũtatũ kana gakwa gagĩthĩnĩka mũno ngĩra ndũng'ũ tũmwĩte tu andũ arĩ kũrĩa gũtwaragwo andũ ndĩmwĩte kuma Saudia nĩ kwaremire na tũire kũu kĩrĩa ona kĩnini atũma ngurubu ĩrĩa ngoragwo nyũmba nayo ĩno ĩtingĩigana na rĩu akoragwo na mathĩna nĩ arenda gũka ndĩrenda kuga atĩa ndĩ kairĩtu kangĩ gatarĩ wĩra gatarĩ wĩra njĩragwo atĩrĩrĩ rekei njarie ũmũthĩ atĩ nĩ huduma ĩgiragia one wĩra hau no bishop andeithirie kana huduma no ĩgirie tondũ nĩ mũirĩtu mũhonoku arathi mĩaka thate tu ndarĩ wĩra onaga etĩrwo wĩra ũkaga akerwo nĩ huduma niĩ ndikĩũĩ nĩ arigagwo kũrĩa ekwambĩrĩria huduma bado ena mwana na mwana wake form 2 athiaga na igana mũthenya ndirĩ ndatambũrũkia hau nĩ ũrĩa ngenete nĩ gũkũ jesu nĩ mwega aromũrathima aromũtũria mũtirutaga wĩra wa tũhũ ngai nĩ arĩmũrĩha we ngai witũ akũririkane ndũgũcoka gwĩtwo zunguka Africa ũrĩtagwo zunguka dunia Afrika ũtigĩre ndũng'ũ na ũtigĩre Franki mathungu ũguo ngai amũrathime amen maũndũ ma ũtugi ngai witũ amũrathime tũpigie cũcũ makobi mazuri unajua sometimes wakati wanaongea wanapona si ni ukweli sasa Mr. Kimani wazunguka dunia ni aroire kaĩ tũgakana kamwana gaka marĩ moko-inĩ make na nĩ megũthiĩ cukuru na aramagũrĩire kira kĩndũ na tũtawapeleka na cũcũ areka shopping atũmĩirwo ngiri 40 ngiri 45 na areka shopping yothe na ndĩreraya rũciũ nĩ rũciũ kana Tuesday rũciũ manjeterere nyumĩre wĩra tũtware ciana ici thukuru nao amen na hena kairĩtu kangĩ haha na ararĩ form 4 arauma na D plus wĩ mũhotuku ici ciothe ũrona gũkũ nĩ E ũguo wee wĩ mbere amen kwa hivyo hawa watoto wakachukuliwa na zunguka na amen
Kuna mwingine dunguka unyonia. Kuna mwingine Susan Ostergaard, a very supportive online member of this church, alichukua Francis Mungai. Francis Mungai ni kale katoto mnaonaga nikisalimia hapa. Kako wapi? Mama yake kale kana kuanga na cerebral palsy. Na si anairia ni mwenedi toko handu. Mulete tu. Kama wanaka unidikedete. Ni mwanaka kagi kwa kuhoeru Sunday school. No ginya kage hithie. Na Susan Ostergaard aroe la mwanosio. Na lari hafidhi ya mwanosio. Kulia adhoma gira special school. Mwana adhoma gira special school. Na mamu waona weosio. Ogatide kete. Kwa hivyo huyo mtoto. Amesomeshwa. Na mamu wao, dali teni honemwe, akariha. Mwanosio, eguvo omela special school, ginyaririya, gaya kamuteithia, maudu mega mekeke. Eh? Mungai, sini likuambia utasoma? Sindio? Unafurahi umeenda shule? Eh, good. Kana kaune karire shukuru. This is what compassionate gospel can only do. Tuina mume babitu, member number, online member number 1147, aikaraga United Kingdom, nake nera tuweire Gaitho Ryan Shege. Na Gaitho Ryan Shege ni mwana wa mudhuri uyu. Gaitho Ryan Shege ni mwana wa mudhuri uyu. Arathire shukuru yiku? Arathire Komodhai High School. Nibiyo yiku? Wa mudhuri uyu na mwana wa mudhuri uyu ni mwe mudhuri uyu ni founder member wa JCM ajirie guka turio kuria varsity areheirwo full year ni mume boss yo witu kwa hivyo huyu mzee na mnajua tu huyu mzee ile kazi tumefanya na yeye na vile tumetembea pamoja na yeye na huyu ni tu amuhigurire official akola we life member wa the Lord store ni agira gairio na tekugirio ni mundu na tekurio kiuria ucio nake mudhuri ucio mwana wake ni alarehirwo shukuru. Dunguni atukaneti ha. Tuna mushirika witu witagwo oh Joe ni waku. Oh Joe Simon Karanja. Ni ucio arathi Komodhai. Gaitho Ryan Shege yako wapi? Huyo anasomeshwa na Mary Waweru. Mary Waweru ni mshirika wetu wa Sweden. Mary Waweru anasomesha Gaitho Ryan. Gaitho Ryan ni huyu. Unaenda shule gani Ryan? Eh? Kuja hapa. Unaenda shule gani? Uhuru Kenyatta. Iko wapi? Iko kwa askari. Uhuru Kenyatta. Na huyu pia na yeye Mary Waweru ama mshirika from Sweden amemlipia a full year. Amen. Dama kuja Dama Mobile Spares kaihana boni kabuni ya Dama na onimoete shiana igire from Watoto Wema Children's Home. Sijui kama watoto walikuja wale watoto ambao ni wa Children's Home ya Watoto Wema. Sijui kama wako hapa watoto wawili na wamelipiwa mwaka mzima fully paid. How?